Tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatatũ ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ, na mwambĩrĩrio wa kiumia twerekeire nĩrĩo mũthenya ũyũ ũgakũngũĩrwo, atumia arĩa marĩ ngathĩ-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa njera magĩtabania igongona rĩa mwanya makĩaranĩria na atumia na airĩtu arĩa marĩ rungu rwao na kũmahe mwĩhoko. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NYS Matilda Sakwa oigĩte ihinda nĩ ikinyu atumia macenjie uge ũrĩa ũkoretwo kuo wa gũkorwo atĩ mũtumia nĩwe thũ nene ya mũtumia ũrĩa ũngĩ. Leadership has power in it and nobody will be, give you that leadership on a silver platter. We must fight for it. Rĩu nĩ tũkoragwo tũkĩmera makageria mũno maheo wĩra njera cia arũme makaruta wĩra wega nĩgetha magathiĩ makĩambatagĩrio ngathĩ, promotions. Mĩaka-inĩ mĩhĩtũku atumia nĩ makoretwo makĩrekererio mĩeke ĩrĩa yonekaga kaingĩ tarĩ ya arũme makĩria mũno ũtongoria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene gũkũria atumia arĩa hau kabere maroĩkaine mawĩra mao nĩ ma mĩciĩ. Na mũtigetigĩre tondũ ũndũ ũrĩa mũndũ Rĩu nĩ tũkoragwo tũkĩmera makageria mũno maheo wĩra njera cia arũme makaruta wĩra wega nĩgetha magathiĩ makĩambatagĩrio ngathĩ, promotions. Mĩena yerĩ ya hakiri citũ, we are able to multitask. Atumia marahinyĩrĩrio kũnyitĩrĩra ciana nini cia tũirĩtu na gũcihe mwĩhoko nĩguo nacio cigĩkũra cikamenyaga atĩ gũtirĩ ũndũ citangĩhota gwĩka cingĩĩtĩkia. Mũtumia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ wĩra atangĩhota kũruta na gũtirĩ handũ atangĩrũgamĩrĩra, no akorwo eĩtĩkĩtie eĩtĩkĩtie. You have to mentor others. You have to pull others up so that we, with numbers, people will realize that yes, women can make it. Muoroto wa mwaka ũyũ nĩ ũthure kũgeria atumia makĩhinyĩrĩrio marahũke rĩrĩ thĩ yothe ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa COVID-19 nĩguo matigatuĩke a kũhinyĩrĩrĩka mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.